Mbica ino ya aikari maihũirwo nĩ matũkũya magĩcina taĩri na kwara mahiga barabara-inĩ nĩyo yatinda ĩcuhĩrĩire taũni-inĩ ya Nanyuki. Aikari makiuga makoretwo magĩthutũkanio nĩ andĩkani a kambĩ ya mbirarũ cia Ngeretha na aingĩ ao matikoretwo makiona mawĩra tondũ kwandĩkagwo andũ kuma ng'ongo ingĩ cia bũrũri. Hapa hivi naona watu walianza hii kambi wakiwa dogo na bado wanaenda hii kazi ya kichaka ya casual. Kuna kazi zingine important permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wa Nanyuki huwa wanahusika. Matetete makiuga andũ kuma icigo ingĩ cia Laikipia irathĩro ta Loldiaga nĩo makoretwo makĩheo mawĩra kambĩ-inĩ ĩno ĩndĩ yo matingĩtĩkĩrio kũruta wĩra nja wa taũni ya Nanyuki. Tumekasirika sana kukua ati ya kwamba sisi wana youth wa hapa Nanyuki hatuwezi toka hapa Nanyuki twende tukafanye kazi 40 meters hapa Ndaiga ati sisi ni watu wa Nanyuki. No ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mbirarũ ici ugĩte atĩ gũtirĩ mũthutũkanio ũkoretwo mũtaratara-inĩ wa ũheani wa mawĩra tondũ kũringana na mawatho na mĩtaratara ya wandĩkani arĩa mahingĩtie ikĩro nĩo magĩrĩire kũheo mawĩra ĩndĩ meranĩirie atĩ nĩ megũthuthuria mateta ma arũrũngani aya. Mũthũngũ ũcio nĩ okĩra na arakarĩte mũno na uga ndangĩtũhe wĩra tondũ ithuĩ ndatũtambũrĩte na ndaratũtambũra ta community ya Nanyuki. Igeria rĩa commissioner wa kaunti ya Laikipia rĩa kũiguithania mũingĩ ũyũ na ũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno nĩrĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.